Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murori wa Farodhi wa TV, haria hothe uri thiini wa bururi witu, nja wa bururi, na tuturitwo the twathe haria hothe uraturumirira, tugacokia ngatho muno makiria wi kuria Burkina Faso, kuria mwena wa Israel, na mari kuria mwena wa Ukraine, akuria kungi guothe thiini wa the maturumagirira, tugacokia ngatho nyingi muno. Aikorwo ndu subscribe ite na kaini mani urorwo ni maundu maingi, rukire gweka nego subscribe nigetha maundu macio maingire matige gukurira, na twanyitana nigetha undu ucio korwo wagereire. Na muthenya wa umuthi twina Apostle Jean ni alikitia gukinya guko studio shito, na tuko tukirora maundu maiganona mege mai na uria maundu maikaire na bururi gatagate ka maingi megie nginya mahoya mareko mweri wa 6 kuria Mombatha, na maundu mangi maingi tuko tugicira muthenya wa umuthi. No no wega nguririkania ati tabarira ya muthenya wa umuthi rugamirirwo ni Express Terazo Center
aya wira wao ni wikiri wa terazo na to makanitha-ini ni nginya ma apartment-ini hostel-ini mathibitari-ini mafegi-ini andu maraka ma flat ma gukomborithia andu maraka go down na iganda nene andu maraka mishi yao ya guikara mashukuru petrol station kundu kuu guothe ni gwikira guo kindu gigwitwo terazo riu ona waguo ni guturia tugoka gugwikirira terazo express terazo center gutiri gaturi gothe matangiranga ga bururi uyu thini wa county 47 ni marahungura guothe tondu mari na rori ya gukurehera materials and of course mararutithania wira na mafundi mohigireire wira uyu na riu koguo ni kwaraniria nawe ikorwo mwaka waku ni ukinyite ha gwikirwo terazo aikorwo ndukinyite no wende kumenyaga ithabu ria hawa kinya riga kuri hana atia aikorwo ni hindi riu wi hau ni hindi urabatara kuerwo ithimi ona ikorwo ni gwaka uraka kana ni gwiciria ureciria uria ukwambiriria mwako no wega gucera kwa o gatene muteretange umenye wigie terazo mushire mubangane moe ithimi makoe quotation wikarage nayo ngukuhe namba ciao cia thimu na njoke ngure kuria gugutuma kuria mari mehari ya Eastern Bypass ire ya Kamakis wahetuka RFH Hospital nijoni kumakora hau bere signboard dune duka ya wengethaire farafara bekishono waraniria na ukuhetukira na beno ya 0798 333 0798 dikuriga no nego kuririkania tikure mwana wa Konza tuina broti na project ino tureta na Kala Gardens and kwenda ukoro we very keen mono na maundu maria marekeka kuria Konza City. One of them ni kweregereirwo hihi mweri uyu ka next month kwaya gukorwo gukihingurwo KAIST University na muno iri raka gukuria Konza ifataire gukwe kiheo chata most likely mweri uyu kana thiete muno mweri uroka na ndukariganirwo nayo expressway ino eretu usahihi irambiriria mweri kana mwaka ukite kiambiriria kia mwaka ukite kuma hare murorogo gwikuruka ginya kure Mombatha na usahihi highway akorwo gwi kwari andu gukorwo eteithĩtie ne andu aria maraigithia haha uguo Konza na rugo uguo no wega nie ngikwire ithuĩ turakwenderia nja wa Konza na no ririkane aria metheine nao mahetwo miaka iri kuria Konza City makorwo marikite gwika kana mambiririe gwika developments wono wega ukona information hiyo nigetha we mwenyewe uhote gwibanga tareke ngwire project ire tureta na Kala Gardens Konza turendia 495,000 iyo ni mundu wa cash uri hena mieri iri kana 595,000 uri hena mieri itandatu na no wega kumenya ati deposit ya girigana rimwe ni cio raigirira mweri uyu wa Mei ni faruthi wa thayo ni ndirari hagira andu aria maraigithagia mweri uyu wa Mei kuma tariki 1 nginya 15th of May ngamarihira 20 makaruta icio ingi koguo ikorwo rari haguraga cash handu ha 495 uragura ha 475 na mundu wikuria wa installment ikorwo rari ha 595 wakorwo kirihio 575 wono wega kumenya waigirira deposit to nginya tumengirigana watu magiriite faruthi ya kurihira 20 riu ofeo ni guthira rathira tundu irathira 15th of May 2025 Toyana bayandi mo protein 50 by 100 ne jirigere beko nige kiro fara igatemwo na ni kodo targetigithia ugifatara information makiri gie Konza analia na riko tokera 0798008008 na beno yo kuhuthira gwitia mapu 0798008008 mahida mega ngoro gikaribisha Apostle Jane karibu. Thank you so much. Ndakena na gukuona na ndakena kuona muri ona thayo ngakora ndu maria gothe guku Nidi na uru ni tworanirwo tweregaine immediately warikia mucamaniro wa Mombatha ndio nigo tweregaine yes na ngiamba guthie mafichoni nyambe njigwe uria mwathani ukiuga nigetha ugicoka kuri andu kimere uria maundu makoretwo mahana tutie na uru no turathie wega na andu aria tukoretwo nao na no ndirakona Ngai no arathie kite wega uguo ndagoca Ngai ni gukora mwina thayo na kuhe kanya gaka nigetha njire andu uria kuhana na uria guikarite yes ya muthikiriria witu na mwiroreri ndakugeithia na githicio wendo wa mwathani twena thayo na ndire na uru ni njue ndwirega kunyona guku kwa muthuri witu gwitwo Farothi na riu ni tuoka na full force ni tondu turamenya Ngai kwena maundu megekite ko hindu gukinyaga ugakorwo Ngai no wani araheana na Ngai ni iguaga njiraga andu Ngai ni iguaga ni ari matu sure na mahinda maria tukoretwo tukihoya tukoretwo tukirira ungirora mahoya maria tukoretwo namo kuma last year tukihoera fururi tugithie Naikuru tugithie Murang'a tugithie Nyeri tugithie Ruiru
tugiuka Jakaranda turathie Mombasa na kuma hau uguo Ngai ni igwite tha tondu ni ndiraigua riu uria kurahana gatiguo kuri Ngai ni aigwite na riu ni njukite na uhoro mwega muthenya wa umuthi kwira andu ati maundu ni maragira ni tondu Ngai ni aigwite kiriro kia andu aria metikirira guthie maru-ini tondu njui to aria tukoragwo nao thini wa bururi wa Kenya ona Elijah riria ehithite ni oririe Ngai ati anabii othe ni maninitwo ati onake nowe mutigaru na ni arerwo onake ni ekuninwo nake Ngai akimwira ndina angi matari mainamirira mbari uguo ni ndiramenyeka kwina andu na ndiramenya kwina andu thini wa bururi wa Kenya marahoya Ngai na manaroho na Ngai na igwite na ni ndiracokia ngatho ni Ngai kuigua rugu atombe tuhoe nigetha tuingire ndikire andu ria kuhana na nigetha Ngai witu atuhe rutha tuhoe ni twagucokeria ngatho Mwathani wi mwega na wi mutugi na wi muigua tha thengio Ngai tondu wa gutuhonokia ona gutuhe kahinda ona muoyo ona mwanya watuhe nigetha twaranirie na andu aku ni thengio Ngai ni tondu wa kuria tumite utwaranite na ithwe nduri watutiganiria na ni ukoretwo wi Ngai mwihokeku ni ndagucokeria ngatho iri-ini ri Mwathani ni ndatia ritwa riaku na undu wa kuingira thiini wa mucio muthamaki na tugakora kwina thayo thengio Ngai ni twiti kawaida guikara thi ona kwaria ona kuga hinya na uhoti waku niguo ko gwaku ni twagucokeria ngatho mahinda-ini maya Mwathani ni tukwaria na ni ngwaria kiugo giaku o kiria we ukundeithia na kiria undeithitie otondana na kuhoya no gukuhoya ringi ona riu Mwathani ndukareke njarie maundu matuimanite na kuruwe ureke njarie o kiugo kiria we ungikira kanua gakwa Ngai na nigetha gikinyire andu aku ni ngugucokeria ngatho ni tondu wa kundua ithe witu karumbeta gaku nyanirire na njire andu uria kuhana thengio Mwathani twahoya wega waku ukorwo hamwe na ithwe na roho waku akorwo hamwe na ithwe kiambiriria gitagate na kirikiro nona twarikia Mwathani no twigutia na kiuria wothe ukuigwa kiugo giki kana ndumiriri ciaku Mwathani acigwe na ciamukire na atuike wa gugutia na gukugocithia ni tondu ni wetini Mwathani ndiragwo ho nowe urotuika wa kuonekana hinya waku urotuika wa kuonekana ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai twahoya ona twetikia amen riu kwina maundu maingi ni ndirarikana kuma last year kuma riria ndokire guku 2024 Ngai eraga andu umirai tuhoe ni undu wa ciana na ni undu wa bururi na ni ndiraroraga Ngai uria akoragwo hana Ngai ni heanaga ndumiriri agakwira ndumiriri umikuwe we mwenyewe na ringi kwi ndumiriri Ngai akuheaga umekinyiria andu no horo ucio tigane naguo uthie riu riria ndakinyagiria andu ndumiriri no ya kuhoya ndioe nie ndiramekinya na nie ndio umwe wa aria megukuithio murigo cio na njira nene nigetha tuhoe na nitukioete ikinya na nituonete Ngai baruthi nie ndingiuga tutionete Ngai tondu Ngai ni aigwite ni tondu ndaririkana muthenya wa Sunday tukirekereria githomo Ngai ni aririe na ngeigua ngoro yakwa yagia na gikeno na ngeigua ngoro yakwa yagia no theri tondu ndonaga ni ta kundu twari nduma-ini ngeigua ngoro yakwa ni yagia no theri na ngeigua Mwathani ni ambia kwaria maundu ru megie bururi wa Kenya maundu atari aria maria makoretwo thirikari-ini tondu tore njuga ni ndiendaga kwaria undu ni tondu ni urerwo kana ki no ni nyendaga kuigwa Mwathani uria igite na ni ndikuhenania ni ndiendahe uhoro wa President Ruto no on Sunday ni ndageriria kumuhoera ni tondu kwana korwo na horo murito muno kumuhoera na ire ndahoyaga ni ndaiguire Mwathani ahe ogurio munene na kiuga ati ni gukoretwo no horo murito na ni kindu matari ma elewa ni kiguthia na mbere thini wa muthamaki witu tondu kuga ni witu tondu ni andu mamuthurire ni mutongoria wa andu a bururi wa Kenya no Mwathani ni aguuriire horo murito na akinjira ndamurekereirie bururi ona thurwo Ngai ni aregire na Kenya ndamineanire moko-ini make na nikyo gukoretwo kwina uritu munene muno riria egwathana ka gwitikirika ni tondu ni ta mundu urathana kindu kiria arathanira gitire moko-ini make arathana ena authority no kiria arathanira ndanetwo ngeigwa Mwathani igate gukoretwo kuhana uguo tondu ni aregire kurekereria bururi wa Kenya moko-ini ma muthamaki na nikyo tukoretwo twina uhoro murito uguo no riu thutha wa kuhoya ni ndigwire Mwathani agikiuga kira andu na kinjira njiri andu bururi wa Kenya ni wacoka moko-ini ma Ngai na we moko-ini mega na ngeigua ndakena muno ngiona ni ta kindu
turakoragwo tugicaria kiorire bururi wa Kenya uhoro wa mani urorite no Ngai nie kwaria koiga ati bururi wa Kenya ni uracokire moko-ini ma Ngai na Ngai riu ni arambiriirie kurora Kenya na maitho matha thutha wa mahoya ma thiko nyingi na mieri mingi Ngai ni aiguite na kuma riu kwina maundu mega mekuonekana bururi wa Kenya nikio ndiga ndoka nguite thayo muthenya wa umuthi baruthi tondu ndiraria na Ngai uria anjirire ciugo muthenya wa Sunday ndirirwo Kenya moko-ini mega ma Ngai Kenya riu ndiri moko-ini atema andu mangimenya rira Kenya ni racokaniriirio Kenya ni rorite no riu ni icokete murata wa mwathani na kuma riu kwina maundu mega mekwambiriria kuonekana thiini wa bururi wa Kenya ogwo wa mbere itanamba kuga maundu maria Ngai witu aranjirire mekugia thiini wa bururi witu wa mbere ni gucokia ngatho ni tondu wa mundu wothe wanarugama mwanya-ini riria turathie mahoya agatunyitira na mahoya akanyitirira na njira yothe ni gucokia ngatho ni tondu wa mwathani gukuhotithia na kurugama undu ucio ndingi woyora ogwo we wanahora thimu ukenda kumenya kurathi atia ukanjuria kana ni murathire kana ni murokire amukira ngatho ni tondu wa gukorwo wi a great pillar in this team Ngai witu aheire angitutire tuonana no ni murugamaga na tukahoya muno mukoretwo muhoeire muno ni tondu wira ucio mwathani aheire ti wira muhuthu ni wira murito ni tondu ni Ngai uheaga mundu wira mukirani ngatho wi kuri uri we wanarugama na mahoyo karugama na indo ciaku amukira ngatho ni tondu wira ucio wothe turutite tu atuhu nginya haria tukinyite ni tuonete Ngai ni gucokia ngatho gwi timu ingi yanarugama ni undu wa andu aria manakorwo marugamite tukimahe kindu gia kuria gia kunywa amukira ngatho ni tondu wa kurugama mwanya-ini ucio mwanya-ini uri ungi gucokia ngatho ni we timu ya kubaruthi ni gumicokeria ngatho ni tondu kuma riria ndokire ni mwarugamire muno na mukihe kanya nyanirire horo wa Ngai na ngiuhota kwanirira na njira nene no gakinyira andu ndingirigano ni gucokeria ngatho na timu yaku ni tondu ni murutite wira munene muno hi andu no mage kumenya no nie ni njui na Ngai nioi ati tiganiwe uri bururi wa Kenya andu maiguire ndumiriri na makiumira matingioimirire ni tondu ndiene na kundu kungi gwa kuhuhira karumbeta na nikwitare ndahota guthie kundu kungi kuhuhira karumbeta tiga guku andu no marigwo niki no kire gitumaga njuke ni tondu hindire wambararie kigongona kana warugama handu iga hani ho kigongona gitu na Ngai turicemanagia hau niho nduaga na niho ndatuire kigongona ngiuga hani ho turicemanagia na mwathani ni tondu ndiukaga ni undu wa influence kana njuke ni undu wake ngiuka guku njukaga ari kigongona kia Ngai ndaikira nigetha njiri andu kigongona-ini giki uria Ngai aroiga ogwo ni gucokia ngatho ni kunjitekiria ngia na handu ingikinya nyanirire kiugo kia Ngai ogwo Ngai arokurathima na timu yaku na meke wega anakia ni anakia magegania wi wa magegania baruthi Ngai arokurathima no rotura na arokuhitha na timu ino ni tondu muri magegania ogwo Ngai witu amweke wega riu andu a Ngai ni nguka njuge undu umwe na undu uria nguga ni uyu Ngai witu ni araigire aroiga atiriri Kenya ni yacoka na mawira ni mekwambia kugia bururi wa Kenya economy ya Kenya ni kwambiriria gucoka na migomo iria rari kuo riu ni ikurugama na andu marorite na undu attention ni mekwambiriria gucoka na Ngai ni araiga kwina ituria thayo rikwambiriria kuiguikana thiini wa bururi wa Kenya thakamera twikite ya guitagwo na maundu magakorwo me confused maundu mau mothe ni matwikite cleared ni tondu Ngai witu ni araragia koiga riu ni etikira bururi wa Kenya kurekereria moko-ini ma ndungata ciake Kenya riu irathanwo ni ndungata cia Ngai na gwathanwo ni Ngai we mwenyewe ogwo riria Ngai aingirira kundu maundu mothe ni magiraga na ndiraigwa ngoro yakwa ina thayo na ndiraigwa murigo munene ndurite nguite wa maithori ni wanjauka ni ndi mundu mukenu andu a Ngai ni tondu Ngai ni araiguire na ni arekire undu mweru na kuma riu ndirenda mutare ni tondu mwathani ni araigaga uhoro wa mawira riu ni mekwambia gucoka biashara ciahingirwo thiini wa bururi wa Kenya biashara nene ikigwa na ikihingwo ni ikwambiriria gucoka magoti ma Kenya ni mekwambiriria kugwa riu ndirenda maundu ma mwandike magoti ni mekwambiriria kugwa na kilimo urimi thiini wa Kenya ni ukwambiriria gucoka andu aria matari na kahua ni gekwambiriria gucoka
maundu mothe thiini wa bururi wa Kenya githomo gia Kenya ni gikwambiriria kugia na impact ciana iri koretwo igietha mawira ni kwambiriria kuona mawira riu Kenya ni bururi ugutwika wa kugia mabururi maria maririragirio nginya ni tourist ni tondu tourism wona ne kugia na attention ni eherete na riu andu ni mekwambia ageni ni mekwambia gucoka thiini wa bururi wa Kenya na ndirari oguo ndugamite athiini wa Ngai uria unjirite nyanirire ati Kenya moko-ini mega na Kenya tukwambiriria kuhanda na tugethe Kenya ni mugwaka na muikare Kenya riu gutigukorwo na gutengenania Kenya gutigukorwo na njugitano ni tondu mwathani ni arariria na aroiga Kenya ni amiamukira na moko make na gutire kurira ringi orongirwa ni ona ngoro yakwa ni ngenu ni ona ndie na kiriro tondu ni ndiraigua na kuu thiini uria Ngai witu aranjiririe uguo niguo kuri na kwina utheri munene muno ukonekana thiini wa bururi wa Kenya kwina maundu manene muno mekwambia kwiyumiria kuri andu mekwiyumiria mambie kuga maundu manakorwo makibangwo na macanende maige undu ucio turekaga tutigwika kuma riu ni mukuona television ine maundu maria mekwambia gwikika magitangathwo maria marabangitwo ni tondu Ngai aradenounce maundu mothe maria marabangitwo maduma maria ndagwikwa thiini wa bururi wa Kenya ogwo ndenda gugutangathira we urakwite ngoro kaigwa riu ona ka biashara karia gatigarite ukwambia gukahinga ambiriria go stock biashara ni tondu ni iracoka we orari na guoya ukarigwo ukwoya nyumba urute wira ku riu ambiriria gucoka mwambiririe mawira manyu kumacokereria upia we orari na nyumba urendaga kwendia riu ndugetikire kwendia ni tondu biashara ni iracokerera we orari na mugunda urabangite kwendia no kaiga ndugwaka riu thii mwake ni tondu mugwaka na muture ni tondu ni Jehova Ngai uraiga uguo ni ndokire ngimwira ti kwega ta uria Ngai witu aritie na kiuga tuhoe na riu thutha wa mahoya bururi wa Kenya no wagerete uria kuragiaga na limitation ya media houses ni mukugia na freedom ya kwaria uria wothe mukwenda ni tondu bururi wa Kenya ni wacoka moko-ini mega ma Ngai riu oro cio niguo ngukite kumwira andu macokerera mawira andu aria muraiguite ciana kwina tension matiguthie cukuru ciana ithome andu aria muraiguite kwina bara kana aria mwe utongoria-ini mukaigua kwina tension utongoria riu ni ukugia na thayo ni mugwahota kuruta wira gutare na tension ciana iria cito irabangaga horo wa kwandamana riu ni ihorerete na ni ikuhorera na itikumera thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu Ngai witu ni ambitie kurehe thayo ona thiini wao na andu angi makahinguka maitho na hakiri kahinguka na makona nima turari kundu weru-ini na riu ni tucokete uguo ngwenda kwaria njuge Kenya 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 kwina thayo Kenya Kenya ni tukugetha Kenya Kenya ni tugwaka na tuture Kenya gutikugia na witangiki wa thakame ringi uria ciana citu iroraga gwa rocio riu ni ukinyeta muthia na mweterere kuma riu muone Ngai witu ni agwika tondu Ngai riria heana wani twarugama twahoya na iguaga Ngai aranjeire ndimwire ni aiguite uguo kwi mundu wothe woire ikinya kwi mundu wothe warugamirie akihoya uikare we atiriu ni gucokeria mwathani ngatho kuma riu we kuri riu tutirarira riu ni kwira Ngai ni wega ni tondu ni ekite uguo nguga Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku na ngarora ngona nikio mwathani ria heire horo wa Mombasa akienda kundu kuu tuthie na ke ihinda ria gukorwo ndina duration ya gubanga mahoya tondu kuma ria ndambirie mahoya ndire ndahayo kanya ta karia Ngai araheiraga gubanga mahoya ma Mombasa ndekaga mahoya o mweri ngatindikwo o mweri guthiururuka ngikaga mahoya no maya ma Mombasa Ngai arahe kanya ga kumahaririria tondu ni amenyete Mombasa tugithie turathie tari gucokia ngatho tukiraga mwathani ni agerire ni maundu maria egukorwo ekite oguo nguga ritwa ria Ngai witu riraheo goci ni tondu wa kuigua na ni ngumiriria mundu wi hau uraigua enondo wake utarakinyaneire kana utakinyaneire oguo Ngai araiguire tha arahonokia Kenya oguo niguo gukuhonokia oguo niguo gukorowirira oguo niguo gukorogamiria maundu maria makoretwo ona we magiguthenia oguo ndoka gutangatha ta ndungata ya Ngai na ta munabii uturite na murigo wa bururi wa Kenya gwire Kenya ni agia na thayo Kenya kwina thayo riu gutigukorwo na gutengerania gutigukorwo na tension thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku Ngai aroturathima na
Undu uria ungi gwenda kuga hena uhoro mwathani ahete kaida ka miaka 3 tugithithurano he uhoro ahete na uhoro uria ahete uhoro wa mutumia governor na mutumia ucio Ngai angemuteithia we hau ungimenya governor wa Naikuru mutumia ogwetwo Susan Kihika umwire ajethe uhoro wake ndahetwo ta miaka 3 mithiru na uhoro ucio mwathani arajokerera na ni uhoro wake Ngai witu aheta uri tangiuga ni tondu no mundu binafsi ogwa mundu we hau ungihota kunginyerera Susan Kihika nie ndiye ndamuona na nie ndiaragia oro oteti nie ndiogeta kwari oteti no ota uria ndumagwo kuri andu aria angi Ngai ndandumite kuri we ati tondu ni mutongoria andumite ni tondu ni mutumia wathani arogocwo Ngai andumite kuri Susan kogwo we okuona mutumia ucio na mweshimiwa ojirire we ajaria Apostle Jane wa Kamau ni tondu ndena kigo giake gia kuma kwe Ngai na ni rita ria gatatu mathani arajokereire tondu Ngai angikwira undu ria mbere ria keri ria gatatu ndienda guthaka ugwe na maundu arenda theinie wa mutumia ucio na ni njue Ngai ni ekumwika wega ugwa wewe hau ungihota kuona governor Susan Kihika tafadhali geria kumuconnect nanie ni tondu tuonana ni njue Ngai ni ekumwira na ni ekumenya ni atia Ngai arenda uhoroge twenaguo ndenda kwanira ha njuge after riria ndacokagirio mwathani ngatho na undu wa kuhonokia bururi witu na undu wa gucokia mahoya kwina horo mwe mwathani araheire ndirenda riu niguo riu ndenda kuingira mahoya-ini mau uhoro wa murimu ugwitwo cancer. Cancer is not a disease. Cancer ni roho ukite wa kuingira family ukanyarira indo cia family no gakorwo mundu ririgwe na cancer agakorwo ni ta death sentence riria ndirahoyaga ngiuria mwathani ru ni tondu nema ni wikite ni atia ndiriguira ndina murigo wa gukorwo kurugama mwanya-ine na kudenounce merimo kana maromo the meitaga cancer thini wa bururi wa Kenya na internationally because cancer is everywhere and God has given us power and authority ya kudenounce na kuga gotire cancer nethire oria covid yathirire oria twarogamire tukirera Ngai covid yegethira na egethira ati ona okadirikana ria twahoyaga ndaigure ndero de kanitha ati nimepunguza makali ya corona dirikanaga wega muno ile ndaigure nimepunguza makali ya corona kuma wandu matia kwiro igwa kwena covid no andu kaigwa ni matigira gukua riu thaici ni gwenderenda kwaria theine wa ritwa ria Jesu Kristo oria ndugataga ati wana ndarogama mwanya-ine na undu wa cancer turugame nawe wewe au wetikiti guturarugamira na undu wa bururi cancer egokorwo past tense theine wa the othe theine wa ritwa ria Jesu cancer ndekunyarira andu ringi tondu kindu giothe gitari ndawa kuri andu nekiri ndawa theine wa Ngai kindu giothe giukaga andu makaremwo gitiremaga Ngai na Ngai ahete ohoro wa maundu maria marare mando gadil namo na mau nimo ndira deal naguo theine wa ritwa ria Jesu na ndiretekia cancer egokorwo past tense na mwandike kuma umothe muthenya uyu wa umothe mwandike ati niguo Apostle Jane okira gutangatha na akiuga ni okira riu kwambia kurwa na cancer spiritually na muonene guthira thiino wa ritwa ria Jesu taro ni ndungataga Ngai uiguaga na Ngai utari guoya na Ngai ujokagiria ni Ngai wakwa ni acokagia mahoya koguo ndenda gutangatha na ndenda kwambiriria mahoya kuria kanitha-ine kuma next week mweri 23 24 na 25 gwakorwo kwe Friday Saturday na Sunday gwakorwo kwe Friday Saturday na Sunday next week nitugukorwo na mahoya manene mathi kwa ithatu aria mekwata gukago camp you just come and we camp there crying for our God na nituretekia cancer ni guthira thiino wa ritwa ria Jesu ugwe wewe kuraihu nitugakorwo tukinyitanira na nijo Ngai ni agatuteithia muno na ni agututeithia na tweka mahoya mau ma kurwa na cancer kuma hu niguo Ngai agutwethe way forward atwire oria turikaga tondikuga tondu ondirerirwo horo wa mahoya maya ogwo ndigutangatha njuge ati na tugathie tondikwenda kwaria ndeto iria itari cia kuma kwe Ngai twahoya kuma hu Ngai ni agutwethe way forward oria toko deal na uhoro uyu na ndiretekia ni uguthira thiini wa Kenya Ngai witu aturathime na atweke wega undu ungi riu ni ndirenda kumwanirira ndimwire andu a Ngai
ota uguo twanereire no uguo twatangathirwo ni barothi haha mweri 28 na 29 mweri wa itandatu June 28-29 twina mahoya magoera Coast Region Mombasa kuria Tononoka na tugakorwo twi thiko igiri na mahoya mau ni tugakorwo tugiconnect na barothi na Apostle Jane koguo we utakahota guka ni twakwarika ugakorwo mitandao-ini tuhoe hamwe tugicokeria mwathani witu ngatho na undu wa uria ekite na tukidedicate Coast Region andu makorwo na wendo kuria akristo itu mendane otoria our brothers aria angi Muslim mendanite wendo ucoke thiini wa matura mothe Muslim Coast Region ni tondu riria tukwaga unity tutingahota gutoria ni tondu kiria riu kwagite no wendo wa Kristo akristo wendo ngomuthaitha na Ngai rekei twendane gutire wa Paulo gutire wa Paul ithuothe turi Yesu Kristo na wana tweherie mihaka twendane maundu mothe no mekuhoteka ogwo first of all ndienda ku recall andu aria me Coast Regions and you know you are Christian there reke twarie with one voice tondu tutirathie kuugoka ati kuhanda kanitha nie thiururukaga nie ndire kanitha handaga atumwo matire kanitha ciona ni kwitare kanitha ndathie kuria twathie twiraga andu acio atungati atwena twatiga guku thie kanitha iria mari tondu cio niguo wira wakwa wa guthiururukaga ngiraga andu tutige mehia ngiraga andu tuhoe ngiraga andu turugame na tweherie udini nigetha tuhote ko hit the nail nigetha tukenia Ngai witu ugwo ngutangatha wewe ku Mombasa tugakorwo Tononoka mweri 28-29 tugakorwo Tononoka na twina mahoya manene muno ku mau ni manene ni tondu Ngai ni atwete kahinda ga kwihariria wega ogwo wewe Nairobi ukambirio ko ni ndege kana ni mugithi kana ni ngari Tononoka ndire iriga mugoka mutukore tunyitanira ku thiko igire na ni twe Ngai witu ni aguturathima ogwo nguga Ngai witu atwike wega na turathime ithuothe hamwe tukioya ikinya ria kurugama tuhoere bururi witu na twire Ngai ni thengio ni tondu ona muigwa gwe thayo tutirathie toro mwathani agocwo tutirathie toro wewe hau ati ugeru ni kuonit mwerwo Kenya kwena thayo mugakoma ehe no guthie na mbere kwira Ngai akinyanirie maundu mau areti ni tondu kuria gwe thayo ku ni gwo Saitani okagera kuria kwena gikeno ku ni gwo Saitani okaga tondu okaga kuya kuraga na kunuha ogwo riu ni tondu ni igwete ni gutangathitwo tutirakoma no turathie na mbere na kuhoya Ngai tukimucokagiria ngatho na tugisubmitagi maundu maria turenda mekwo ogwo ringi kwi mundu wi hau biashara ni ahingire na ni urenda gucoka ni tukuhoya na undu wa biashara na ni gucoka kwi mundu wi hau tondu ni kwarare na roho wa kwigera na kwigera ngero na kwiruta muoyo muno ogwo ni tukuhoera family igia na thayo na igia na wendo nigetha muhote gukorwo mugicokereria tondu kundu gutari thayo na gutari wendo ona tonga ndugiaga ogwo ni tondu ni gukugia thayo ni mukuona uria mugutonga ni mukuona uria mukugia indo ni mukuona uria ciana igutherema ona ciana itutie ona itie andu na kuunja ni tondu ciana citu ni cianyitirwo ni depression ogwo ndirenda gutangatha na ndiratangatha ndina witikio na ndinama Ngai uria waretie Ngai uria wananjariria na Ngai uria ugite ni areka tondu ni ararehe thayo tondu maundu maria mothe araigite na kuu mbere maingi ni tuonete makihinga akanjira nirona mau magoka na tukona ni mekika ogwo arekire no gwa gweka undu ucio aritie wa thayo wa bururi wa Kenya kwa Ngai aroturathima na atwike maundu mega na ni ndakena ni tondu wa Ngai kuhe ngoro yakwa thayo tondu ngwiciria hihi ni ndi ya mbere kwaria ndina thayo kwaria itari na mbara ndi mundu ndirahura muthi ni tondu Ngai ni igwite ndina thayo na andu eni That's good. Yeah. Ndakena muno. Yeah. Gopu no arikiriria. Ni ndarikiriria. All right. Ndienda tuhoe. Okay. Rekei tuhoe na ni njui Ngai ni agwika wega. O ringi Ngai ni twacoka mbere yaku tukiuga ni wagereire na ngiuga we Ngai mahinda mothe nducenjagia na ndugarurukaga Ngai ni ndakuhoya tukiambia na twakwira ureke njarie uria we ungienda nie njuge mwathani
Nigucokia ngatho ni tondu wa thayo uria uraiguikana thiini wa bururi witu Ngai. Nigucokia ngatho ni tondu wa gucokereria na restoration thiini wa bururi wa Kenya Ngai. Mwathani ni thank you ni tondu ni wiguaga na ni waiguire na ni wiguite Ngai. Dana thiururuka ngarira muno ngiuragia ati gugathia atia na gugaikara atia Ngai. Dana korwo ngiuria Mwathani andu aku mekuga atia niguo nguhoire niguo ndimetire na no uroiga ti kwega Jehova. Ndoka gucokeria ngatho tondu goko nikuo twanarira Mwathani tuonete ituria ndumana ituria uru rikoretwo rikunekete bururi witu wa Kenya. Na undu wa tha ciaku Mwathani ni wiguite tha Ngai wakwa urokore kondu mwero thiini wa bururi wa Kenya na ithe witu uratuika wa kureka Kenya kugia na thayo. Nindagucokeria ngatho muthamaki na undu wa kuhe Kenya thayo, na undu wa kuga mawira ni megucoka, na undu wa ciana citu gucihe thayo Ngai, na undu wa gucokereria andu aria mathire kuraihu, na undu wa tension iria rari kuo Ngai, na undu wa kurega thakame itikange keringi Ngai. Oi Mwathani tuge ati tiga njugire ni wega Baba, no wega Ngai, na undu wa kuigwa kiriro gia atumia, na undu wa kuigwa kiriro gia thuri, kiriro gia ciana Mwathani ni wiguite Ngai. Ithe witu ni thank you Jesu wendo ana mundu we Ngai na we Ngai wetha Ngai. Ithe witu ni ndagutia ona ni ndakwambararia na ru Mwathani ni tondu wa maundu mau mothe waritie Ngai. Twaguthaitha itikira kurugama ona gutwarana na ithuĩ Jesu. Nduganatiganirie bururi witu, ukanigetha uthamake kuo, ukanigetha uhingure mirango iria ingitwo kuria Ngai. Ithe witu gutari na utheri, ona kuo ni ndari utheri urotuika wa gukinyira andu aku. Ndaria wendo ta ucio uraigire, wendo ucio urambiriria kugia thiini wa bururi Mwathani. Demonstration icio urugamitie irothie na mbere gukira na ikirekire na tene nginya riria thikarura Ngai. Biashara Mwathani ne ndaciareria riu ota uguo ugite reke kuhane guo Mwathani. Ithe witu ni ndaria Ngai wakwa Baba aria othe makoretwo mahingira mawira ni ndahoya finances Mwathani tweka wa gucokia uhoro wa magoti Ngai ota uguo ugite ati ni mekunyihanyiha Ngai. Ithe witu reke gutwike guo na ni ndatangatha magoti ma Kenya mambiriria ku reduce thiini wa ritwa riaku itheru. Ndatangatha uguo waritie Ngai ati bururi ni ugucokereria economy. Twatangatha economy no ru ni ambie ku raise thiini wa ritwa riaku itheru Jehova. Twatangatha thayo Ngai wakwa, andu magithie reke maigwe me thiini wa bururi witu wina thayo Ngai wakwa. Ni twanina mihaka iria yothe rekiritwo ni shaitani. Ithe witu twahoya wendo na ukabira ukome katika jina lako Yesu Kristo, ati Kenya gutire ukabira ugukorwo kuo. Twi ciana cia ithioma na cia nyina umwe Ngai, na thiini wa kanitha waku Ngai ni ndaria uhoro wa Kristiano maria na rwario rumwe. Roho wa dini wakire kugayania andu aku Ngai ni ndaonina thiini wa ritwa ria Jesu. Ndiratangatha Kristo maria na rwario rumwe Ngai, nigetha tuhunjia mwero waku Jesu Kristo thiini wa ritwa riaku itheru. Ni wega Ngai, amukira ngumo na ugoci na ru Mwathani cothereria ni uraririe nora njira Ngai thiini wa bururi wa Kenya ona thiini ya mabururi mangi maingi thiini wa thi yothe Ngai. Ni kuri roho wa ikorokira ukita cancer na ru roho uyu ni warahukite ukanyita andu othe Ngai. Uranyita ciana nini ukanyita andu othe muthamaki. Oi Ngai wakwa uranjira turugame na to denounce this spirit in all nations of God. Turatekia thiini wa ritwa riaku itheru Mwathani. Thiku icio ithatu uranjariirie Ngai wakwa ati uranjira Mwathani tunyitane na tukararie roho uyu wa cancer Mwathani. Ni ndaguthaitha Ngai witikira kuigua no witikira Mwathani ari othe makoretwo mena mirimu ino riu mambiririe kwamukira kuhona. Ndiratangatha kuma gitaini giaku kia unene ndinyihite muno maguru-ini maku aria mekunjon megutucothereria me thibitari me mecii makinyua ndawa Ngai ni ndadenounce mirimo ya cancer thiini wa ritwa ria Jesu na gutire ona umwe ugukorwo nayo thiini wa ritwa riaku itheru Ngai wakwa. Angi maturaga mathiururukaga mena depression ndiretekia na undu wa kiugo giaku Jesu kiria unjaragiria na unjariirie
atĩ nĩ gũkũgĩa na thayũ na mĩrimũ yothe nĩ gũthira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani wakwa nĩ ndagũtegera thikũ icio. Ngai ithe witũ ndaciamũra mbere yaku mweri 23 na 24 na 25 mweri ũyũ Ngai. Ithe witũ nĩ kiumia gĩkĩ tũrathiĩ Mũthamaki. Thikũ icio ninazitenga sababu yako Bwana, ukatusikia na ukatenda miujiza kwa wale wote watahudhuria na wale wote watafuatilia Bwana, na wale wote watatuona Yesu Kristo. Wote tunawaunganisha pamoja nikitangaza uponyaji kwa kila moyo na kila roho Jehova Jire, katika jina lako Yesu Kristo. Niwega Ngai orogoshwa na rokumio na rĩu Mwathani no gũcokeria ngatho na ũndũ wa mweri 28 na 29 mweri wa 6 no wanjĩrire tũikũrũke itũũra rĩa Mombasa, na rĩu Mwathani nĩ tũnena mahoya mweri icio Ngai kũrĩa tũnonoka Mũthamaki. Mũthenya ũcio nowe ndategera, etĩkĩra Ngai ithe witũ gũtwarana na ithuĩ. Kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania Mwathani nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũ-provide. Tũrĩ aku na andũ nĩ aku Ngai, na indo nĩ ciaku. Ndĩratangatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu financial breakthrough na ũndũ waku kila kitu Jehova Ngai. Mwathani mĩcemanio nĩ gwĩkĩka gũtarĩ na ungumu Ngai wakwa, tondũ we nĩwe mwene thahabu na fedha. Tũrahoya ũcirekererie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ mothe Ngai nĩwe tũkwĩhokeire, otora twana kwĩhokera. Ndakwĩhokera andũ aitũ arĩa moimire mabũrũri make, bũrũri wa Kenya magĩthiĩ mabũrũri ma nanja. Mwathani maririkane Ngai, ono maririkane Ngai, monekanĩre matongorie no marĩrio theri, onacio ciana ciao maririkane Ngai wa nĩguo Ngai. Maririkanĩre ciana Jehova na ũndũ wa tha ciaku, omaririkanĩre ciana Mwathani na ũndũ wa tha ciaku. Arĩa maingĩrĩire drugs nĩ twaraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Mwathani mahonokie Ngai, no magarũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No wega nĩ ũndũ wa platform weno ona ndamiga guoko-inĩ gwaku. Athima Ngai ithe witũ Barũthi na timu yake Ngai, maramĩrie mĩhaka na ndamarĩria favor kũrĩa guothe marĩthiaga marwetĩkĩrĩka, na wĩra ndawiga moko-inĩ maku ũrotwĩka wa gwĩtĩkĩrĩka na uachirie kibali thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. No wega Ngai nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ wĩiguĩte na nĩ waigua na nĩ ũgwĩka maũndũ mothe twamatiga moko-inĩ maku. Arĩa megũthikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩno Mwathani Ngai wakwa me connect nawe, ũmarathime no meke wega, nĩ tondũ tinie nĩwe Ngai. Arĩa manarũgama tinie nĩwe, na nĩ ngũhoera Ngai mũndũ wothe wanarũgama mwanya-inĩ na indo ciake Ngai ithe witũ na ũndũ wa wĩra waku. Mĩhuko ĩyo nĩ ndamĩarĩria kĩrathimo, ũromahe kĩndũ marehe kĩndũ na kĩngĩ Ngai. Wothe wanarũgama na mwanya-inĩ na ũndũ wa ihoya Ngai ithe witũ marathime no meke wega. Famĩlĩ cia andũ aya Ngai ithe witũ ndũkanareke makona thĩna, ndũkanareke andũ aya makerira Ngai na ũndũ wa gũgũtungata. Angĩ managũtungatĩra mehithĩte, angĩ manaruta indo ciao na hitho Ngai. Mwathani walitũ wakwa siri na ukawabariki kwa wazi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Manarathima ndungata ciaku, ndamarĩria kĩrathimo Ngai, na gũtikanagia na kĩndũ kana mũndũ ũkarũgama njĩra-inĩ ciao Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Nĩ wega Ngai maũndũ mothe na matiga kũrĩ we, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũreka ũndũ mwerũ na nĩ ũwĩkĩte Ngai. Ndahoya ndungata ciaku ciothe iria wamũrĩte na maguta maku mekũrĩa marĩ Mwathani maririkane Jehova. Nĩ kũrĩ na ndungata ciaku iragerera ruo Ngai, nĩ kũrĩ na ndungata ciaku Mwathani mararemwo nĩ gũthomithia ciana. Ngai ithe witũ maiguĩre tha, tiga kũreka manyarirĩke, tiga gwĩtĩkĩra gũconorithia maguta maku. Nĩ kũrĩ na ndungata ciaku ihingĩirwo nyũmba, nĩ kũrĩ na ndungata ciaku irahoerera gĩa kũrĩa Ngai. O ta ũrĩa taconorithirie maguta ma Joshua, ndũgaconorithie ndungata ciaku iria wamũrĩte. Ndamarĩria kĩrathimo ndungata ciaku iria wamũrĩte othe Ngai o kũrĩa maragũtungatĩra. Ndamarĩria kĩrathimo kĩratuĩka gĩa kũgĩa nao. Mbara cia makanitha Ngai nĩ ndaiga cirorũgama Ngai, andũ marohunjia rĩĩtwa rĩaku na wendo na ũndũ wa tha ciaku Mwathani. Ndatangatha nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũgwĩka wega Mwathani, na nĩ ũkũrathima o mũndũ, na ngoro yakwa nĩ ĩgakena rĩrĩa Ngai wa maũndũ mothe nĩ magĩrĩra. Ndahoya na macio tũkĩmenyaga Mwathani nĩ ũgwĩka. Ona investors ciothe Ngai
aria othe mara invest Jehova ni ndamahoera thayo ndahoera family na project ciothe itweke cia gukinyanira aria Ngai tha witu marageria gukira oromokiria no marahure thiini wa ritwa riaku itheru no wega ni undu wa thirikari ya Kenya ona ndamiariria thayo mekuria mari Ngai marotweka kuririkanwo niwe ni wega Ngai na undu wa ndungata yaku governor mwathani onake Jesu mwaririe na undu uhoro ria unjirite urotweka wa kureka oromokinyire na Ngai thi witu ngoro yake ironyiha mbere yaku Ngai thengiu mwathani tondu maundu mothe ni ureka na ni thiini wa ritwa riaku itheru Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much muiroreri na muthikiriria wa Barathi wa Thayo TV. Ngatho nyingi muno makiri gwitikirio hene namba ya thimu no tutaririe kuria kanitha ukoragwo ni nda mundu ngienda guka gutungata na inyue Sunday kana thiku ingi oro yothe kana hiyo ka session ya mahoya tuhe namba ya thimu na directions. Namba yako ya thimu ni 0722 29 54 19 0722 29 54 19. Kanitha uria ngoretwo ndikuo ihinda-ini riri ndi kuria Umoja ogioka Umoja umira stage etagwo Visa Place hau thutha ona ngihura thimu yo ndakuhe ni ugukana ni ugutukora kanitha wetagwo International Christian Prayer Center and Church because there is a center of prayer ni kuria andu mokaga kou maikara makihoyaga hena rumu ndirageria gwaka kou na ndiretekia na undu wa Ngai ni agutwaramia na thutha woguo ni turi na mahoya ma Zoom ningoragwa na mahoya ma Zoom every Tuesday thaa 5 cia Kenya guthii uguo nginya thaa 7 na every Thursday uguo wewe hau ungienda go connect nani na undu wa mahoya ma Zoom tukwa tukihoera bururi tukihoera mahitaji na nituonete uhotani munene muno wa Ngai through Zoom prayers no connect nani ne gukorwo ngishare link ya mahoya tusemanagia Tuesday na Thursday kuma thaa 5 cia utuku tugathii uguo kuringana uria Ngai agututongoria Ngai amurathime na ni ndakena. All right, thank you so much. Ndikigo na kimwe guongerera ukuririkania tabarĩra no rugamirĩirwo ni Express Terrazzo Center aria mari haria Eastern Bypass ire ya Kamakis o haria wahetuka RFH Hospital handu etagwo Karuguru. Namba ciao cia thimu ni 0798 333 0798333 000 we oraka na no wende makoma gigwikirira Terrazzo mago supply re material na mashoke ma recommend food no ikona mafudi maku there is no problem no mago supply re material we kona cio the cia bururi witu wa Kenya 0798333000 nikuheta ciigie kuria na Kala Gardens Konza na ndakwira offer ndiraheanite ya kuma 1st of May to 15th of May itigetio thiku igirika na ithatu nigethe korwe kiinekirira arukirio gwika ni kumenya ati na Kala Gardens tutiramiedia goro ere 3 to 5 kilometers kuma Konza City main gate na noho Mombasa road ire the current na ruku uguo we urenda kugura cash ni 495 cash na installment 595,000 na deposit ya giri igana rimwe icio ingirehe kwa ihinda ria mieri 5 no ega kuririkana ati ni 50 by 100 in size na title cia broti ciothe ire wabici kuria kwa Hekalu Company Limited menya maingi no tauko maingi megie Konza City na project ino kutukira namba yako ya thimu 0798008008 0798008008 ndigino wetie mafu kuhetukira na beo na nigetha ngutaririe maundu maria hihi ungienda kumenya mege maine na Konza City. God bless you so much. Yana mahinda mega. Bye bye. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country.
Kwa sasa, miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha ushafishaji wa maji ya kutumika, yani Water Treatment Plan, na vingine kama Garbage Collection Automated System. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza, iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee. Ulipe cash kwa miezi 2 au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation.